Atongoria na aikari a gicigo kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua nimaiguithanirie kunina Ndugamano iria ikoretwo ho ya kimihaka mwena wa Aberdare na Nyandarua ya rugongo, undu uria ukite thutha wa atongoria ya guikara thi na kwaraniria. Kwa sababu nilikuwa nikisikia Mubunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni augite uiguano uyu ni ugukorwo ukiguna muingi wa mwena uyu na njira nene. Waigira mafuku-ini ma district no agia budget line indo ikigayanwo ukagairwo nawe, mieke ya mawira ikiheanwo ukaheo maita meri. Ona gukiri uguo, MCA wa wadi ya Shamata nioritie thirikari ikorwo ikigayania matura maria mari na andu aingi niguo motungata makorwo magikinyira andu othe mwena ucio na tuongerere division imwe ya Kanyagia nigethe korwo ikanyagia na Shamata. Pia sublocation ziangaliwe ndio services gets closer to the people. Oho atongoria ya nimoritie aikari kwaga kuhuthirwo ni ateti, makiuga ngucanio iria irari kuo ni ithirite na atongoria nimahotete guka hamwe na kuiguithaniria ona ningi kurutithania wira mari hamwe. Na tungithii uguo ni tukuhota riu kuiguana na maundu ni meguthira magirire tondu mundu mweika ndangikorwo niwe uramikira decision. Ndingiona bata wa guthii na mbere na igoti tondu kiria turahoyaga nikio gikika umuthi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.